Urerorera Kameme TV. Ne mearahuko miega mwiroreri wa television ya Kameme TV tariki 29 ni thaa 7 na ihinda ritu ria gukurehera mohoro gitao mearahuko ya muthenya wa omothe mwihoko wakwa muthenya waku wa Jumaa kana wa kuhinga kiumia na uratorithia na njira iria yagireire njitikiria tukorwo tukihumbura kundu gutiganite anigetha tukorwo tugikumenyithia huria bururi wa Kenya urathie na mbere ukigariuraga na nie njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa Musha. Tukiambĩrĩria na mohoro maitũ nĩ atĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa gũthagania matanya ma gũikia ngono gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ thikũ nini tu thutha wake gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Makĩaria marĩ mwena wa Karen na ambunge aya nĩ maugĩte atĩ nĩ mekũgitĩra Waigũrũ nginyanagia harĩa mekũhota, makiuga atĩ Waigũrũ aranyitwo nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Sisi tunaambia EACC hata mkitisha Waigũrũ hatarudi mahali alitoka. EACC hata mkitisha viongozi wetu wa Mount Kenya hatutaitikia kurudi pande ya Raila. Hamtatumiwa EACC as a tool ya kukampeinia mtu ambaye anaitwa Raila Odinga. EACC can be weaponized. DCI can be weaponized. But we are not going to go against the will of our people by joining those projects. We are going to remain at the hustler nation. And we want to warn EACC. You are going to lose your credibility. And DCI, you have already lost credibility because you have allowed yourselves to be used as instruments of settling political scores. Magazeti ikianza kuandika ati EACC are looking for Anne Waigũrũ. Tunaambia mama Anne Waigũrũ, wewe mama ngangari, usitishike. Kangata ni wakili, mheshimiwa ni wakili. We shall be there for any of our persons who will be taken to court. Sisi, we will offer free legal services. Watu wa Kenya wanatuambia tuachane na siasa ya ukabila. Huwezi kuendesha siasa ya Kenya ukitumia chombo ya ukabila. Wale wote ambao wanaendesha hii chama kidogo hii, sijui mtu anatafuta kiti ya rais lakini anatafuta kwa chama ya kona, wapange chama ya kitaifa. Hata wanaweza kuunganisha hii kidogo mingi, kila mtu akuje na mpango yake. Kenyans are willing to listen to a program. Hii yetu ni bottom up, na tumesema tuna sort out unemployment, tuna sort out mambo ya biashara na tuna sort out mambo ya kilimo. Nyinyi wengine kujeni na sera yenu, wacheni kupoteza wakati. Tukitigana na icio thikũ nini tu thutha wa Kameme TV kumemerekia kĩgirĩko kĩa Boniface Mbũrũ na one thutha wa mũtumia wake kũhingĩrwo njera-inĩ ya Thĩka nĩ ũndũ wa kũnyitĩkana aigĩte gĩko barabara-inĩ. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ arekereirio kũhĩtũkĩra ũteithio wa gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro na andũ angĩ a wendi mwega. Rĩu Monica Nyambura nĩ arekereirio na gũcokanĩrĩria na bamĩrĩ yake, agĩtarĩria kĩeha gĩake kĩrarĩ kĩnene ararĩ nakĩo nĩ gwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ mũrũwe ũrĩa ũrĩ na thĩna wa magũrũ. Urari muthenya wa gikeno, Boniface Mbũrũ akiamũkĩra mutumia wake Monica Nyambura ũrĩa ũkoretwo njera-inĩ ya Thĩka kwa ihinda. Mathĩna ma bamĩrĩ ĩno mambĩrĩirie thutha wa Nyambura kũnyitĩkana nĩ maabithaa a kanjũ agĩte gĩko barabara-inĩ, na thutha wa gũikio ngono igoti rĩkĩmũtuĩra kĩoho kĩa mwaka ũmwe thutha wa kũremwo nĩ kũrĩha faini. Kuma hindi yo Mbũrũ niwe ũkoretwo arĩ ithe na nyina kũrĩ mwana wao wa kahĩĩ
uria uri na thina wa maguru. Nyambura akiuga uyu niguo undu uria uramuthumburaga muno kimeciria, agicurania uhoro wigie ureri wa mwana wao uria ufataranagia ubaciriri munene. Mwana ucio ndena stress nyingi muno, babu wao ihinda rĩrĩ ena rĩo riritu nĩ ũndũ wa mwana ũcio, kana kau gakorwo ge karwaru nĩ ndigatwaraga therapy gatikorwo na magũrũ mega, rĩu ndĩrarĩ na stress muno ihinda rĩrĩa ndĩrarĩ njera. Oho no ndĩrakoragwo rĩngĩ kĩmena muno nĩ ũndũ wa maũgata maya ndĩrarutagĩra mwana, na mwana gũtinda akĩnjũria mamu wao athire kũ. Thutha wa Kameme TV kumurika thina wa family ĩno, andũ a wendi mwega arĩ hamwe na gavana wa kaunti ya Kiambu James Njoro nĩo marateithĩrĩirie family ĩno gũcokia Nyambura mũciĩ. Ndĩna gĩkeno kĩmwe kĩingĩ mũno, no ndĩmũcokerie ngatho mũndũ wothe ũrerutĩire ciringi yake aratuĩka wa kũnduta yo njera, Ngai amuongerere na amuongerere matukũ. No nyende gũcokeria obici ya gavana witũ Njoro ngatho mũno mena mũnini wake, tondũ nĩo maranyitĩte itemi rĩrĩ kũndeithĩrĩria mũtumia akwa arauma kũrĩa Thika Women Prison, na ndĩrakena mũno tondũ nĩ araumire. Mburu nĩorĩtie thirikari kũgĩa na ceceni cia mataro kũrĩ arume arĩa kaingĩ matigagwo marĩ areri a ciana thutha wa atumia ao kwehera. Andũ taya atumia ao manyitwo rĩngĩ ĩgathiĩ kamahe counseling ya ũrĩa magĩkorwo makĩhonia ngoro ciao, ironda iria marakorwo mena cio ngoro ciao, nĩgetha mũndũ ũcio agakorwo akĩhona. Alafu no nyende ciana icio nacio cigakorwo igĩtwaragwo kũu counseling, cigakorwo cikĩheo counseling njega, nĩgetha mwana ũcio agakora ena wendo, yani agakora sawa na agakora mwana wĩna hinya mwega. Uge ũyũ ũgĩkindirwo nĩ Cyrus Gichuki, mũrata wa family ĩno, ũrĩa ningĩ ũhinyĩrĩirie bata wa thirikari gũkorwo igĩthũrima andũ arĩa mareyumĩria kũrũgamĩrĩra ekũĩrwo magoti-inĩ, akiuga aingĩ makoragwo arĩ tũrĩa nĩme. Kuria magoti-inĩ kwĩna andũ metuaga mawakiri, magatunya andũ mbeca, na Mburu nĩ aratunyĩtwo 41,000 nĩ mũndũ ũrĩa tuĩtete wakiri, aretua arĩ kũu igoti-inĩ atĩ nĩ akũmũteithĩrĩria mũtumia wake ime. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyeri ũndũ ũmwe na Laikipia nĩmorĩtie thirikari kũgerera kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti gũthukĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ kĩgĩna makĩria na nĩguo gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao ya wandĩkithia wa aikia a kura na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinya mũthia kiumia tũrorete. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte gũkũ andũ 608 makĩyandĩkithia ta aikia kura kũrĩa mwena wa Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia, mũgarũ na namba ĩrĩa ĩratanyĩtwo ya andũ 6,000. Bara ciatũmũka mwena wa Oromorani andũ aingĩ nĩmetharĩire matũra-inĩ mangĩ nĩguo gwetha thayũ, ũndũ ũrĩa nginyagia ũmũthĩ kũroneka andũ matirĩ maracokereria wega. Woi wa kura mwena ũyũ ũrĩ thĩ ona makĩria, kuona no gĩcunjĩ gĩa 10% kĩyandĩkithĩtie ta aikia a kura erũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maabitha thirikari ya Laikipia kwambĩka mĩhang'o ya kwĩra mũingĩ ũcoke na mũciĩ nĩgetha woe kura. Tioete kura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, percentage bado ĩrĩ thĩ mũno, harĩ andũ aingĩ mũno makĩria andũ ethĩ arĩa mainly nĩo targeted ihinda rĩrĩ moe kura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So statistics iria twĩ nacio bado kura itirĩirwo na njĩra ĩrĩa njega. Rose Maitai ũrĩa nĩ ũmwe wa maabitha aya ũrĩa ũrũgamĩrĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ateterithĩtie bata wa kura kũrĩ mũingĩ wa gũkũ, kuona nĩ ikũmateithia gũcagũra atongoria arĩa makũhota kũrũĩrĩra thayũ ũcoke, thayũ ũrĩa ũtakoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Yuthi eke ihinda rĩrĩ twĩ narĩo tiga mũndũ wa kura yake ikare nayo mũhuko, nĩ ũgacagũra ũrĩa ũgacagũra ihinda rĩu rĩakinya. No thaa ici oya kahinda gaka IBC tũhete nĩgetha ũikie woe kura yaku ũikare nayo mũhuko, tondũ nginya maũndũ maya megiĩ thayũ na megiĩ security magacũvwo nĩ kura ĩyo yaku. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri rĩtana nĩrĩikĩtio nĩ atongoria wa Mbũgũ wa Wainaina na Nithombe rĩa gũthukĩrwo kĩgĩna makĩria kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya IBC nĩguo kuongerera ihinda rĩa woithania wa kura, makiuga ikinyũkia rĩrĩ nĩrĩkũhe kanya arĩa mateyandĩkithĩtie kanya ga gũkanyita itemi ithurano-inĩ ciũkĩte. Kũringana na mũnene wa IBC mbeca iria enda nĩ mbeca nini mũno kũringana na iria twĩragwo nĩ president iraigwo bũrũri ũyũ wa mũthenya.
na gikoni cigathondeka bũrũri wagĩre nĩtũkũria thirikari nene inengere IBC mbeca. Thirikari kana no hoe IBC metikire gutuongerera thikũ tuone kana kura ici nyingĩ mũno tũrĩ nacio kana andũ nĩmakuororo wa ngoro kana metikire kumira nigetha metikire kwiyandikithia. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ meyumĩrie na njĩra nene na kwiyandikithia, makiuga nĩo marĩ na ũhoti wa kũgarũra na kũrehe ũtongoria ũrĩa marenda, na oho makĩhoywo kwaga kũhũthĩrwo gũthararia mĩcemanio ya kambeini, gũkũ makĩmoria metheme na ngahĩha ta ici. Tũkũria andũ aya anini wakorwo nĩ mũkwenda gũikara mĩtugo mĩega, andũ aya ateti ona mamũnengera mbeca mũgathũkia maũndũ ma andũ, no ndĩmũrie mbeca icio mũrĩ mbia icio no tiga gũthiĩ kwa ihiga ũikĩrie mũndũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Kiuma kwe riboti ya Mwangi wa Wawĩra tuguthuke nginya riboti nenge na nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ athingatĩte mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri metekere kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na nĩguo gũkanyita itemi harĩ gũthura atongoria arĩa magatongoria bũrũri wa Kenya ngathĩ-inĩ citiganĩte. Akĩaria hingo ya icera kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa aratabanirie mũcemanio wa mũingĩ, Nderitu nĩ erĩte mbeũ njĩthĩ ona thengia wa gũkorwo matakenetio nĩ ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kumana na wagi wa mawĩra, njĩra njega na hũthũ mũno makĩria ya gũcenjia ũndũ ũyũ nĩ kwĩyandĩkithia na gũikia kura thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Niĩ nĩ njũĩ politics kana siasa titho tiga gũtuĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ nĩ thũ yaku, mũracindana na mũndũ agũkauga atĩ niĩ nĩ niĩ mwega mũno, niĩ nĩ niĩ mwĩhokeku mũno, niĩ nĩ niĩ njũĩ gũthondeka economy na maũndũ macio. So ngwenda rita rĩrĩ mũthikanĩrĩrie kahora. I know ũguo mwauga atĩrĩrĩ atĩ anake aitũ maraga kuoya kura tondũ tũtirĩ na mawĩra. Mwanake ũrĩa ũngĩ auga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩgĩkũria o mbere-inĩ ya Ngai rĩ, andũ aya atongoria aya wauga nĩ oru rĩ, ũkũmeheria naki ũtangĩkorwo na kura? So honestly angĩkorwo nĩ mani ũrauga hena ũtongoria mũũru rĩ, wagĩrĩire woe kura nĩgetha ũtũmĩre kura ĩyo gũthura atongoria arĩa kĩ ega. Tafadhali na ũririkane atĩrĩrĩ, we mũgĩkũyũ ũrathikĩrĩria, tafadhali kura rĩ nĩ haki yaku, tena nĩ right yaku uhetwo nĩ gatiba yaku nĩgetha ũthure ũyũ kana ũthure ũyũ kana ũcio ũngĩ. So please ndukeime haki ĩyo na nĩ haki yao yaku we. Nĩ yandĩkithĩtie gũikia kura thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ahoria biacara matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maugĩte biacara ciao rĩu nĩ ciambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria na nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Kenyatta kweheria mũkana wa curfew na ũrĩa eheririe kiumia kĩmwe kĩhĩtũku rĩu. Ahũri biacara aya maugĩte atĩ nĩ marathiĩte hathara ya mabilioni ma mbeca kuma hingo ĩrĩa mũkana ũyũ wa curfew wagathĩkirwo gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Gathoni wa Ng'ang'a aratarĩria. Ahũri biacara matiganĩte nĩ makenereire ikinya rĩa President Uhuru Kenyatta rĩa kweheria mũkana wa curfew mũthĩ wa Mashujaa, makiuga biacara ciao nĩ ciambĩrĩirie gũciara matunda. Kweherio kwa mũkana ũyũ gũkĩte rĩrĩ biacara nyingĩ irathiĩte ihwererekeire, imwe ciacio ikĩhingwo kaimana, no rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa kũgacĩra kwa biacara ici kuona marĩ na mathaa maingĩ ma kũhũra biacara ciao. Andũ nĩ mahingagĩra mũciĩ mũno magetigĩra, rĩu kuma bũrũri ũhingũrwo nĩ kwega na tuonete biacara cianjĩtie gũcoka. Maũndũ nĩ megũthiĩ mbere wega gwĩciria tũkwendia makĩria na biacara nĩ kwarahũka. Amwe ao nĩ maugĩte duka cia supermarket nĩ cia gũthirwo igũtha inene kuma kũgathĩkwo kwa mũkana wa curfew mwaka ũmwe na nuthu mũhĩtũku, makiuga nĩ mathire hathara ya mamirioni ma mbeca kuona marutaga wĩra mathaa manini tu. Bora marĩ kuona kũnyihanyihia manyihanyihĩtio na nĩtũratanya kũmacokia na macoketio mwe tweteria arĩa angĩ moke. Tunafurahia sana, tunashukuru rais kwa kuona kwamba tulikuwa naenda chini kwa kibiashara bila alifungua. Sasa tunashukuru sana na tunafurahia kwamba tunaendelea na kazi na tuongeza muda ya kufanya kazi. Kũringana nao ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũgũteithĩrĩria hanene gũthondeka baita nene biacara-inĩ ciao, ũndũ ũmwe na kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Giving the best we can for the customers and creating more employment for our people and also creating new markets
for our suppliers. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kuma riboti iyo tuthie kuria kaunti-ini ya Embu kuria maabitha ruhonge rwa kũngania igoti rwa KRA mwena wa Embu riu muthenya wa ira ni maranyitanire na ikari tauni-ini ya Runyenjes na kuria maratheririe tauni ino mambura-ini maria mahanikaga oro mwaka na gukurana arihia magoti mwena uyu. Igo ya mihang'o ino maabitha ni maranyitanire na ikari kweheria giko kiria kiri tauni-ini ino oro undu umwe na kuhingura mitaro ya gute mai ma giko iria koretwo hinganite kwa ihinda iraya. Dennis Fundi mwandiki witu kuma kuria Embu. Kuruvungerwa ungania wa magoti bururi KRA rugikungwagira mweri wa urivu wa magoti aruti wira ruvunge ruru kaunti ya Embu ni mariviritie na mbere muvango wa kutheria tauni ya Runyenje itanjira gukungwira mweri uyu. Aruti wira yani matwikire ya kungania takataka kutheria na kuvingura mitaro ya gutamai undu rasangiritwo ni mateta ma mithenya mingi ma ekari ni undu wa kuongerereka na gikiro kinene gwa takataka tauni rino. Kugwa mundu wa mundu nituthie tute takataka varia vagirire nigetha tukorwe twina nthi ntheru na tukorwe twina riera ritheru ria kugucia thaa cionthe. Ikinyo ria uria kutheria tauni ino riratanya kuvesa na mbica mbega ya ruvonge ruru riatini rwiciragia na njira ya mwanya gutethia ruriri mugaru na kuonekana tari nyamu ni undu kungania mbia kuma kwi andu. Nitwanjirie na kuria iguru twekuruka uguo tukitheragia na nitwakena muno tondu ritwona kurai ni kwatherathera gukira uguo kurari tugiuka na ningwiciria andu ni makenerera ndeto iyo aria turai nao aria marendia guku ni makenerera ndeto iyo. Kuna andu me biacara-ini na no mende kuriha igoti no ni mararigwo me kuriha ririku mathie matucerera wabici-ini citu mundu gwira uria arutaga nigetha tumenye ekuingira regime ya igoti ririku. Woguo ndumiriri ni vesanitwo kwi mwingi kugitira maria maturigiciritie na njira ya kwithema na mutugo wa gutatakataka kundu kuria gutabatie. Na no njurie county government igerie kwaria na ikari amatauni-ini matige guteaga takataka o haria mundu akorwo ni ari agatheremende akarakie karatathi o bara magerie muno mathondekerwo handu ha gute takataka. Kuna rio guo mwingi no voete kuthingatirira urithi wa magoti na niguo thiwa na mbere ukuru ukionekana bururi-ri. Pando River Kameme TV ni mwana wa Runyenje kaunti ya Embu Peter Dennis Fundi. Makaunti ya Embu tumurika riboti igi mubango wa guthondeka gitaro kia mwanya akigie wonjoria mwena wa Minigai kuria kaunti-ini ya Naikuru ni wambiriirie kwiyarira one thutha wa kambuni ya Geothermal Development neo GDC kwambiriria uhuthiri wa miruki ya mai ya imwe kwa imwe kuruta hinya wa thitima na itanya inene ni gutigirira ati gicigirira giki ni giakorwo gigiteithika na wonjoria na guteithiriria iganda na niguo kunyihanyihia garama ya thitima iria mahuthagira. Behind here is our heat exchanger, which is now able to heat fresh water here in Menengai using hot geothermal fluids from Menengai Well 12. And the heated water is now what we use for the 5 projects which we have here on the Menengai Well 3 direct use demonstration site. We have the geothermal grain dryer, we have the laundry unit, we have a milk pasteurizer, we have fish ponds, and we have heated greenhouses. And what we are doing is we are heating the atmosphere of the greenhouse to bring down humidity levels and raise the temperature so that we minimize on fungal infections in the greenhouse. And for the fish ponds, we are rearing tilapia and catfish. And the 2 species of fish would want to stay in 29 degrees centigrade. And when you do that, that is the optimal temperature for that particular species of fish. And instead of using 9 months to grow the fish, when we hit the ponds, we are able to harvest our fish after only 6 months. So we have a 3-month saving. And for the milk pasteurizer, the part that geothermal is playing is the part which is very expensive for the industries, which is the heating part. And people in the industry will use electricity or wood. Sometimes they use boilers. But here on this project, we're able to heat our milk using the hot water that we heated using this particular heat exchanger. And for the grain dryer, we also supply the same heat. And we have a suction pump which sucks the hot air into the grain dryer. And by so doing, we are able to bring down the moisture content of the grain, whichever it is.
And if I use an example of maize, what we do is we maintain the hot air at 55 degrees, which is the heating atmosphere for the maize. If you go beyond 60 degrees and above, you might end up killing the life of the grain. Aya, ndaigua humidity, ndaigua temperature, ndaigua maundu maingi. Twathomaga kirathi kiriku indo icio. Humidity niyo ya thitura. Mubango-ini wa gwikira atumia hinya riri twerekeire ithurano-ini cia mwaka wa 2022, atongoria ngwataniro-ini ya maendeleo ya wanawake guku bururi-ini riu ni matabanĩtie giikaro guku ngwataniro ino igikungwira miaka 70. Mucemanio uyu wikinyitio ni Minister wa Gender Margaret Kobia kuria mwena wa Kirinyaga, na thaa ici uguo ndirenda ngutware imwe kwa imwe nigetha wone uria maundu mahana thiini wa ngwataniro ino ya maendeleo ya wanawake. Kuunga mkono Mama Rahab. Tulikuwa hatuna mtetezi, tulikuwa hakuna wa kutusikia, lakini kwa sababu wewe ni mama na kiti chako kinalenga mama, ulimshika Mama Rahab na sisi tukainuka mpaka leo twasikika Kenya nzima. Ndivyo ama sivyo? Mama Profesa, mama yetu Mama Rahab, nataka kusema machache. Sisi tulioketi hapa, kama mama yetu Rahab asingesimama na sisi, tusingefika pale tumefika. Mama Rahab ameshikilia kina mama Kenya nzima. Mama mvumilivu, mama mpenda amani, mama mcha Mungu, mama anayepigwa hasimami akarudisha matusi, mama mnyenyekevu, mama anayeleta amani ikiwa kuna msukosuko, mama ambaye leo hii ametufundisha leadership, especially ethics, yani etiquette, mambo ya kufanya tukiwa katika mikutano. Mengi wetu tulikuwa hatuyajui. Mama ambaye amelia na kina mama mashinani Kenya nzima. Matangi ya maji ameomba mashirika tupate, ndivyo ama sivyo? Mama ambaye ukiangalia amebrand maendeleo ya wanawake, hata vitabu pia vimekuwa branded maendeleo ya wanawake. Mama huyu amehakikisha nyumba yetu ya maendeleo imepata title deed. Ametutetea sisi sote hapa. Ardhi ni kiungo muhimu sana. Vyote vimafanywa na si mwingine ni Mama Rahab Mwikali Mwiru. Sisi kama kina mama tumesema, Profesa, tunaenda kujipanga, kwa sababu tusipojipanga tutapangwa. Umetangulia kutuambia tuende tuchukue, tusingoje. Mwiroreri wa Television ya Kameme TV jitekeria tuithiraniria hau mohoro gitao muthenya uyu wa gatano, na ngwihoka ni twakorwo tugikumenyithia mamwe ma maria marathii na mbere makihanikaga thiini wa mohoro maitu maria marumireire thaa imwe oro mwe na thaa ithatu tugukorwo tugikurehera macio na mangi maingi maria timu itu irathii na mbere igikumathagira. Njitagwo Gichimu, tucemanie thaa imwe na tuma na Nyambura mwari wa Musha. Kameme TV, muthegi wa ruriri.